kamwira twariririe horo wa Manathi rira twambe turikie discussion ino tuma nayo haha ya tiga ya gwatia mwaki Ragaro wa Njohi arauga ndangĩruta mbeca cia gũteithĩrĩria kĩrĩa ona tũtigwari horo wa Safaricom nĩ twari horo wa kĩndũ ta Save a Life Fund ĩrĩa twari nayo ya gũteithĩrĩria andũ mena ũkũndũ kana makuaga nĩ ũndũ wa ng'aragu Ragaro arauga ndangĩruta ciringi ona ĩmwe gũteithĩrĩria tondũ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo we no okay kwĩ maũndũ different haha tũrarĩrĩria na nĩ agĩtũtarĩria na itambĩte kwaria icio yake jambe kwĩra atĩrĩrĩ mochari ona kũgĩkorwo kwĩna CCTV camera ndaiwa mũndũ oria hora kĩrĩa thitari gũkorwo ina camera mũndũ akorwo akuĩte ndandũ akĩndũ gĩtagwo food poisoning camera ndingĩgũteithia kana kwĩ maũndũ mũndũ angĩkorwo akuĩte in such a way that ona camera icio ciona ũrĩa mwĩrĩ waingĩra ndũngĩmenya nĩkĩ that's the importance ya wĩka kĩndũ gĩtagwo autopsy na ndagĩtarĩ hanya gũgĩtũtarĩria kwĩ maũndũ merĩ my namesake haha auga atĩrĩrĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo disaster na kwĩ kĩndũ gĩtagwo emergency kũngĩkorwo nĩ emergency ĩyo no participate nayo no kũngĩkorwo nĩ a recurrent disaster ĩratinda happen all the time kwĩ mitigation factors ibataire gũkorwo cigĩkĩrwo nĩ thirikari na hau niho thirikari ibataire gũkorwo ĩkĩoerera ta rĩu nĩ ndakũria kũngĩkorwo kwĩ nĩ gwaku wĩ nyũmba wĩna kĩndũ gĩtagwo fire extinguisher nyũmba ya neighbor enyite mwaki wauga ndũgũthiĩ kũhoria tondũ thirikari ibataire gũkorwo ĩkĩrehe fire brigade hau ĩndũ kuma na kĩrĩa na extinguisher na maĩ na bucket ũgerie gũteithĩrĩria no kĩu ti gĩtũmi gĩa gũtuĩka atĩ tondũ rĩu andũ mena fire extinguishers mũciĩ atĩ rĩu thirikari ibataire gũkorwo ĩkatĩa ĩkĩruta wĩra wayo hau niho ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ we ndaretĩkania na ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ kũngĩkorwo nĩ kĩndũ ta kĩrĩa famine ng'aragu na kĩndũ kĩũĩkaine nĩ kĩroka ndaretĩkania na ũhoro ũyũ wa gũtuĩkaga atĩ rĩu nĩ mũingĩ ũbataire gũkorwo ũgĩcoka mũhuko kũruta mbeca gũteithĩrĩria thirikari nĩ tondũ thirikari nĩ ibataire gũkorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo food buffers no kũringana na ũrĩa tũrona mbembe icio cirarehwo nĩ arĩmi cigaigwo NCPB nigetha kũngĩkorwo kwĩna famine cigatwarwo na kũu no cio cirerwo cigĩtwo kũgĩgia cikathũka rĩu hau niho ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ nĩkĩ mũgũtwĩra atĩ niĩ nĩ mũkũnjĩra ndute mbeca mbembe igũrwo na thirikari nĩ bataire gũkorwo na mbembe ya gũtwara kũu thirikari irauga andũ marute mbeca Ragaro ti thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwĩra andũ atĩrĩrĩ ĩhĩ mũtigatũteithie twĩna enough nona no mũcokaga kũigua kwĩna mbembe irathũka ngararĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgĩtwo aflatoxin twathomire ngathĩti mwaka ũgĩthiĩ gũthira atĩ mbembe cia gũthiĩ hakuhĩ bilioni 7 yarĩ bilioni 7 ngathĩti-inĩ twarĩ nawe haha nĩ irathũka nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgĩtwo fuke nĩ ũndũ wa gumu nĩ twamenya January nĩ ĩgũka nĩ iroka mbembe icio nĩ tũngĩaigire wega itikagĩe gumu ũcio wokire atĩa nĩ ũndũ wa bad storage ũrameiga kũndũ kũigũ kũndũ I don't know and then turauga 7 billion nĩ ciũrĩte 72 billion nĩ ciũrĩte 72 billion rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna andũ marakua nĩ ng'aragu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na nyũmba ihana cia Mathare na Kĩbera then ũranjĩra tũcange mbia twakĩre andũ nyũmba Kĩbera I'm giving an example icio nĩ example igĩrĩ different way example it's not different tondo what are the mitigations to health to good health nĩ tũraria ũhoro wa health service bad housing nyũmba ĩna maũndũ maya mothe bad housing sewage njũru no nginya andũ marware korera na maũndũ maya mangĩ ona tũkiugaga atĩ health nĩ tũgũthondeka nyũmba cia Mathare nĩ cia ndoro then what do you want to tell me the health igathondekwo ĩyo nĩ discussion njega na nĩ discussion tũngĩthiĩ na mbere nayo nĩ tondũ niĩ harĩa ndũgamĩire nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩũmũndũ na kubehave ta mũndũ ũngĩkora mũndũ agĩkua ona kana thirikari ndĩreka ũndũ ona kana system itiraruta wĩra niĩ ndĩ ta mũndũ ndĩ ta ndũng'ũ wa mbũrũ kamũira nduĩkĩte mũmemerekia ndaciarirwo ndĩ mũndũ a human being na human beings twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ empathetic yani nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na tha icio mũndũ nĩ gũkua arakua haha ndĩ ng'aragu na niĩ ndĩ na kĩndũ ingĩheana hau mũtu
onokorwo thirikari ndireciria horo wa mundu ucio ni ndita muno ndireciria horo wa mundu ucio anyway a discussion njega ne thengio riu reke twarĩrĩrie rugano rwi haha uguo ngathĩti ya Daily Nation karatathi ga thutha tondu Manathi namo maraugire matigutiga guthie mugomo kiama kia arigitani gikiro kia nathi guku bururi-ini KNUN kana Kenya National Union of Nurses nikihitite kwaga kurugamia mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere kaunti-ini citiganite nginyagia mateta mao makamurikwo na gukinyanirio. Mwandiki munene wa kiama kiu etagwo Seth Panyako niwe urarutire murugamo ucio akiuga ati mugomo wao ni mugitire ni watho na uguo akahinyiriria ati matire hindi makwenyenyo ni mundu o wothe. Murugamo uyu urokire mathaa manini tu thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gwatha Manathi aya makorwo magicokereria wira gukinyaniria gatano ga kiumia giki wona akorwo ti uguo mabutwo wira katuigua horo ucio kuma kwi mwaura wa gunya kamwira twariririe. Thutha wa mugomo uria uhotometie mihango ya urigitani thibitari-ini itiganite kaunti-ini itiganite guku bururi-ini kwa ihinda ria ciumia igiri hituku, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta riu nigereire ndeto na umuthi mwihoko munene ari guthaitira kimwe kia ituge cia Kenya cia ukuria kumana na gutharara kwa mihango ya urigitani bururi-ini. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday, the 15th of February, 2019 at 8 a.m. The strike is ongoing. I have read 13 employers. Strike is on. Nothing has changed. There are others who are beginning on Monday. I said that. There are others beginning on Tuesday next week. I said that. No na kuri uguo igeria riri ria Uhuru rironeka kuringa ihiga ritane thutha wa Manathi kuhitukira mwandiki munene wa kiama kia Seth Panyako kuhita kwa gutia watho uyu uria kuringana na ndumiriri iria rekereirio thutha wa mucemanio na kanja ya magavana Manathi aria mekwa gucoka wira ugikinyeria gatano ga kiumia giki ni megwikora haceke. Any nurse who fails to report to work as directed above will be dismissed by the county governments and the Ministry of Health. We want to urge our members to remain firm, fight for their rights, because the Constitution of the people of Kenya under Article 41 provides that every worker has the right to go on strike, and the strike is properly protected. Hĩndĩ ya mũcemanio no ria ũtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, Uhuru ningĩ nĩ athĩte maabitha a borithi gũikia ngono arĩa othe makanyitĩkana magĩcogera Manathi kwa gũcoka wĩra gũkũ ikinya rĩa Kĩinan kwa gũtia watho wa igoti gũcoka wĩra-inĩ rĩkĩoneka kũrakaria Uhuru makĩria. Obeying court orders is not optional, and it is a requirement of all of us, no matter their place in society. Tutaswakana kwa maji, kwa baharini, wapi yote tutaswakana. Hata kule kotini tutaswakana. If you say Panyako has disobeyed a particular law, contempt is there. Chukua mimi, funga mimi. Gũkũ ndũgamano ĩno ĩkĩoneka kwaga gũthira na ihenya. Mũigana wa kaunti 12 ũndũ ũmwe na thibitarĩ iria irĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere itarĩ na motungata wa Manathi. Gũkũ kaunti ingĩ makĩria arĩ hamwe na Murang'a na Uasin Gishu igĩtanywo kwaga motungata maya kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Makĩria kuona nĩguo mũgomo wa Manathi kaunti-inĩ icio ũtanyĩtwo gũkambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Hena maundu meri haha. Wa mbere watho tugaga the president's word is law. Yani mutongoria wa bururi angiuga undu na athane undu ucio ni watho. Hena undu ungi ni turi katiba thiini wa bururi uyu na katiba ni itikiritie o mundu gwika kindu gitagwo protest na gwika kindu gitagwo demonstration. Undu ucio ni mwitikirie thiini wa watho. Industrial action kana migomo ni ikoragwo itikiritio thiini wa gatiba itu. Maundu macio meri ni marariana mitwe ni tondu Uhuru araugire Manathi macoke wira-ini na Manathi marauga tutigocoka wira-ini angikorwo maundu maitu matikororwo uria twakorirwo twiranite. We murugamo waku ri ukuona magirire kurumirira right ciao uria ciritwo thiini wa gatiba kana marumiriro ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta arauga. Namba ni kifungu mugwanja inya kifungu 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kifungu 7-5-7-6 tuongea na sisi kana thia hari uguo Facebook Kameme TV Kenya Ndung'u like page iyo wandike comment iyo yaku hau nigukorwo ngimithoma magire kurumirira u reke ambe nguhatũre na ndaigua hitia hanini
the president's word is not law. The president's word is a presidential decree, not law. The president does not make any laws. Laws should not declare parliament. Kogo ni jamia nige dogo ya kuhegesha hanini no ukirimu itekerie no arage ikoyo kingi. Gidogo kia nyandoma. Gidogo kia nyandoma. Reke njuge atiriri ni ndiathikiriirie munene wa bũrũri akĩaria ndeto ici na ndirahoya muno andu aria makimurutagira wira na makamutara mamunengere advice njega ni tondu wa riri ni ndaiguire maundu meri undu wa mbere arathomire handu arauga as the commander in chief of the armed forces arenda riu gukinengera amri kwi borithi no borithi matiheagwo amri as the commander in chief surely. Secondly, ndungiaria as a commander in chief uriganiro ni kwaria ta president ni tondu wa riri you're both the president and the commander in chief. Uririkanagia atiriri andu aya urera betagwo borithi mathi meke maundu amwe ni maguteithirie gutwika commander in chief na president ukuhurira kura aya angi mararira metagwo nurses nao ni maguteithirie ukuhurira kura arimu nao guratwika nao mena maundu marenda menjera mokite no aku koguo gwiciria ni afatire ukorwo more open guthikiriria all Kenyans from all sides nigetha riu oe maoni macio mothe na akihota gukihingia maundu based on A, natural laws of justice, B, a mutual understanding. Ni tondu wa riri watwika ati nurses ni mokana kindu itagwo collective bargaining agreement. Collective ni kuga atia ti kindu maikarite thi mageshorera ni maundu riu mokite makaririria na magatwara kiria agreement eyo kiria igotini na igasainwo koguo ni kaundu getekaniriirio ti ati ni kindu maugite ati kuma umuthe unu wo turenda aca ni undu maikarite thi makaria na magaitekanira kugikorwo kwi kaundu karatwika ati mae kuhingia maundu mamwe kana macio mangi the best thing we can gwikara thi na andu na andu makaiguana uria mangiota ku roll out undu wa kiri tugiariria uhoro wa statements imwe no gia tugikorwo twe a bit fair ni tondu ariri on the one hand aratwira mawatho no nginya mangikatia mangirumirirwo court orders no nginya cingirumirirwo koguo ona magoti meka maundu tekanite na moi ti akumahura turumirire okay maundu meru tanaugondo wa mbere tondu ni kuhatura na turatahatura no horo wi githunguri ugithoma kidogo na ni njui wi muthomi ni uthoma maundu maingi muno wa njohi ungithie Wikipedia ni Google decree ni kuga atia ke kuthomera please thoma understand a decree is a rule of law usually issued by a head of state itiguo rule of law thank you not law rule of not law rule of itigo dia guthomithia semantics iyo ni udia guthomithia ni rule of ti law ni rule of law cithondekagirwo ku cithondekagirwo parliament the most the president can do ni kuheana mawaidha kana direction based on law not guthondeka law na nikio rule of that law to discuss nyamuyo uhuru akiuga uhoro wa andu his excellency the president akiuga turumirire court orders ri collective bargaining agreement iria ya saina neirwo na andu megwitwo nurses ri they depositirwo igoti-ini industrial court dada kwira my friend and our president Uhuru Kenyatta ati he kindu gitagwo union and union iformagwo ni a group of people with the same one socio-economic way of life ari ni Manathi maga form union yao imatetere maundu mao arimu mena union and any other na thirikari na law ni itikiritio andu ko form union after union ri akogiko kwina undu murenda kwaririria muthia ta union mugacagura andu anyu koguo panya kwa kiaria ri araririria na thiwi turukana Uhuru agethie
UN ire aragia not as Uhuru Kenyatta, aragia as the government representative of Kenya. Todo now he's actually talking my language in UN. Keria demuhete augenona. Panyako ereto ne nathi. According to our agreement, tutireheto one salary increment of 3,000 2018, 3,500 2019, 3,500 2020. Ogono wamaete kanidi nona na uniform allowance. Riu ndirenda kuria tiriri gwathie kwari oguo ri nathi maga kwikira uniform magethi wira ri mathio kana urathecwo ni kimundu cindano gikirite jacket yandikitwo fubu no witikie kiria kirathi na mbere tondu riu ni uniform allowance maga gwikira uniform na ene agurita rimwe mwaka. No, now let me finish here. Let me finish content ya agreement neguo ndenda kuheana story harere. Then now what we carry it is against the law. You've signed a CRB, no na CBA, sorry. CBA no yathie igotine ya deposit ya ko deposit ne kuga terere received, stamped, signed. Na mukisaini ya deposit within wa industrial court. Ko egatuika part of what? Netekeretio because on an arrangement ne the egekwo yari na igoti as part of the arrangement. Riwa deposit re go tuika nyamwe no onegegoka kurugwo, it is already in court. De gerogeka agekoda gitari CBA ya ne yari hirwo na yari abia nyinge gukira toto let me call it toto na neturate 72 billion. I'm very happy for Sonko in Nairobi. Onado makiuga goria Sonko akwa hana wikira mewanu haha hiri toni taira, but Sonko ni arihete na thisi yake Nairobi. Waitito ni arihete na thisi yake Nairobi. Kiabu oria ni president agire kire auge thank you for the counties that have done the deal according to the CBA. The other counties, come, we know the problems you are facing in your county. That's why you are late in doing this. So that we negotiate how they can go back to work. Because onotibara. But telling people, mudhiye wera by tomorrow. And anybody who will be doing this will be doing what? Uhuru ni anagirire kuingirira maundu ma. Of course that mwene wa bururi no ginya maundu mamo magirorwo ntandu wariri andu magiambe ya gukua thitari ntandu nurses matiri kuo goko marorai ni ko affect bururi mugima na hau ni hori munene okaga step in akauga atiriri kungikorwo ni mwaga kuigua nae reke nyone urengi muteithiriria tuiguane uhoro uyu wothe no direction eyo ya kugaga ati riu uria ndagitari arauga ati ni mawatho mangi maraheanwo matakurehe unity amongst adoi ti undu mwega. The best thing agekai ni kurehe governors amenye niki the issue is ya ku implement CBA no arehe nurses kugikorwo kwi andu mena challenges reke challenges icio cikirwo methe iguru na gutwiki atiriri maundu mamwe matigikaka riu matingihota ku enforce riu no into ku enforce gradually muto negere ginya this time na andu ni makuigua counties nigetha ma make sure atiriri ona nyamwe no etagwo ateno ya big four etagwo universal healthcare yabire kukorolwa out ntandu ariri uko implement at universal healthcare utaira nurses surely kana ukirwana nurses I mean it won't be possible nigetha riu kuma hau we maundu mangi mangihota ku affect the strengthening of some of these policies mabire wekatia kororwo gwenda kuongera atiriri my brother, and thank you very much. Gwenda kuongera one nurses magigayukanio kwina thina munene tondu wauga macoke wira by force kwi aria marihitwo Nairobi uri utarihitwo ri urenda karuta wira mwena uri ungi atia marionaga kwi amwe marihagwo amwe matirihagwo. That is fight and it's going to be bad, not fight ya bara ya fara ya universal ori aroiga. Secondly, turore the function of a nurse. Hema maugite they are unskilled. No, the guy who is unskilled is the guy putting a line on you.
no uragwikira raini mundu ria unskilled no uraguthimira ndawa unskilled ne kuga atia reke njuri atiriri thina no ukorwo hihi tariu ri na ndiwe toro ndathomire ati thirikari ni yarugire CBA ya madagitari uria narorire mwena ungi mundu gwitwaro teach akiuga gutire na budget iyo gugu hau ha madagitari no nyende utwerethere wega kana madagitari fiu ni marihirwo kana gwacokire gugithie njira ingi cia Google anyway no ukorwo thina uria twinaguo ni tondu magavana maria turaririo horo wamo matithiaga thibitari iria marani nurse cia athirikari reke ngwire brother is that where the problem gutire mundu tathia thibitari ici one way or another ni ugakorana na nathi kuria thi ndakuhire story ingi muthenya umwe ati Busia rira kwari na plane crash immediately gifakia ingira amudia wori amathakarwa na acia angi mari ho the first people mundu ria wa mbere wa mahandurire matarehetwo Nairobi hospital yari nathi ucio wa Busia kouthi yagi ko muthenya ucio mari mugomo. Now we may not want such situation to happen woko kwina mugomo. It doesn't matter odia na V8 kana Toyota 110. You need that nurse. More in 1997 alimu magoma pio kwani na mundu etao Philemon Bongo commissioner as a president ametire state house makiaria and something came out makeigua no ri alimu mekurihwo in a space of around 15 years Moi akioya gite gia 97 na alimu maturire manganganite ni undu yariki agreement ya government because ni representative wa government na alimu topmost representative exactly na ugo niguo gwathire ginya riu na mbia cia uneta ciathirire no ona let me ask you if this is now the agreement of the government and the union of a certain group then why don't you pay thina witu komeire hau ha gukorwo ati magavana na andu aria anene muno thiini wa thirikari mathiaga thibitari private acha ucio tugo thina tandu ariri ona kungiko ku niko mathiaga mari na andu ao mathiaga thibitari ici ni mathiaga kumona so one way or another thibitari ici tutigia avoid ithuothe tandu kungikorwo we mburu nuroga we urithiaga thibitari ya goroi andu anyu nao mathiaga thibitari iyo iguti na andu anyu mathiaga thibitari ingi koguo ni very important kumenyaga atiriri and especially as governors kungiko ni murona wega ati andu aya matiri na batai thibitari icio cikirikwo ciaki as long as thibitari icio ci in your county wina responsibility to make sure that thibitari icio cira run effectively in accordance to the reason as to why they were set up nigetha andu aku makagunika kuma mathitari macio na riu ginya magavana riu haria ndio na challenge giokia ni atiriri handu awikara thi na nurses onoko ni at county level ta uria ndironire Sonko arekire wikara thi na nurses at county level ukiuga atiriri twarie tuone uria tungiota gwika county eno tondu maya ni maundu ma county amwe marathiki kindu kundwetagwo council of governors na makauga riu maundu maitu ma county turiciragira council of governors ugiki implement andu atia maundu atia at county level kugikorwo ndukwaria na andu anyu a county na ta uria ndauga nona ginya riu arimu uria kuratwika ndagitari ni acio watwikire ati kiria CBA au digia hotie ko implement yothe uria yendaga no mewira ni tondu waki wikarathi na kwaria it is very important jo modia kuria ruiro ugite atiriri kai gavana matangeikara thi na nurses maranirie tondu nio metikirire CBA nurses ti mishara marenda ni allowances ciao na ni maiguithanirie ni maheo uhoro uthire marenda nurses mathiage wira na track na jeans tobe twethimo track na jeans Kameme TV hello Kameme TV hello hello Kameme TV hello Kameme TV hello Dongo oi uri mwega rucine nie ndi muhoro muno uhoro waku ndi mwega muno ndio mwena wa mubinga na mubingerete tui witagwo atia nditagwo mwaniki wa kibara mwaniki ni thengio muno ni gutuhurira thimu ngacokia ngatho ni undu uguo mukiraga tene gutuhigia tugathoma maundu maingi iria thuri acio muno twagetheka thengio
reke njuge nä ndä racokia ngatho må no nä å ndå wa nderekio yanyu o å rä rathiä nä rathiä wega må no na njuge wa mbere må ndå å gwä two ndå ngå president we nä arekio wega nä kwaria arä må tongoria wa bå rå ri tondå we ndangä gä kira rä rä a raigua bå rå ri wake wä na må gomo å taramenyeka å rä a å rathiä no njuge harä na kä hoto wa kä a Manathi nä å ndå wa kå goma tondå å yå ti å ndå marambä rä ria matarä maikara thä gä ikaro handå magacirä ra å ndå å yå å rä a gå teithio koguo reke njuge mwena wa kaunti kana mwena wa thirikari ĩrĩa yamarĩrĩirie ndeto icio rĩ nĩ makinyire handũ makĩiguana nĩ makũmanengera mbeca icio koguo marĩ na kĩhoto gĩa kũrũgama na gwĩtia mbeca icio tondũ wa mbere mũgomo nĩ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩguo namba tu no ngĩende gũcoka ngiuge okorwo nĩ Manathi macio rĩ magĩcokage handũ hangĩ nao magakĩrora mĩoyo ĩ bata mũno tondå nä njå ä onao kå rä o mä hä twa makoragwo nayo rä rä a maragäkorwo magäthondeka andå kana rä rä a maragä thomera wä ra å cio ũguo ngakä enda kuga mena kä hoto kä a kå goma o ndingiuga nä marahä tia na president we arä na kä hoto gä a kwarä rä ria bå rå ri wake no nä agä rä ire gå ikara na governors amorie rä u mwakinyirie handetwo ä no nä guo tuone kä honia harä a kä rä na mbaciri Manathi makä igue hinya wa mä oyo ya andå å rä a ĩrateceka na makigeria gwicoka thibitari marĩrĩrie ndeto icio thengiũ mũno bwana Ndung'u asante sana nĩ thengiũ mũno mwaniki na ũgeithie mũno andũ atetũ tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello aro bwana Mburu Munyere wa Mbarire kuma kũrĩa Kabatini thĩinĩ wa county ya Naikuru good morning sir gũtirĩ na ũyũ ũrĩa barothi wa thayũ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ mũthuri na nyambe ngwĩra wa mũkĩre ngeithia nyingĩ kũrĩ timu itũ ya kũhunjia thayũ ĩrĩa ndongoragia twĩtaga United Peacemakers Network handũ ya Rũmarĩ nĩ ndageithĩka mũno nĩ thengiũ ngeithia nyingĩ mũno rĩu Mburu rĩ reke niĩ njuge nĩ nguga Manathi mabatarĩte gwathĩkĩra uga wa president tondũ Ndung'u witũ ndaigire nĩo mauga maikare thĩ nĩ mareumia kidogo no njuge atĩrĩ bwana Mburu no tũrĩkanĩre niĩ nĩ ngagwĩkĩra ona nĩ ngwenda athuri acio me hau mathikĩrĩrie na manjokerie angĩkorwo niĩ ndaremwo nĩ gũkuongerera mbeca rĩ na niĩ ngwandĩkĩte wĩra na igua nĩ twaremanwo biũ rĩ niĩ nguga bwana Mburu wĩna ũhoti wa kũhera wĩra wakwa tondũ no ngwĩrĩre ũndũ na njoke nemwo ingĩkĩre muona nĩ ngwandĩkĩte kĩa tũngĩgucania nĩkĩ githĩ tũkĩhera wĩra nyandĩke ũrĩa ngwenda na niĩ reke ngũrie kĩũria tũrĩ oro hau Munyere yoria mwena ũmwe nĩ tũraigua mbeca nĩ ciraiywo nayo thirikari ĩroka ĩkauga atĩrĩrĩ rĩu na nĩ meranĩire na thirikari na makĩandĩkanĩra na ũhoro ũcio ũgĩtwarwo igoti-inĩ na ĩkĩdepozitwo nĩguo nĩ gũcoka gũtuĩke atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrauga ndĩkũhota rĩ ũndũ ũcio wĩna haki kweli right na ndiragwa tondũ wa president okĩra rĩ na nĩwe mũnene wa bũrũri rĩ Mburu ona gĩkorwo ndĩ na mbeca nyingĩ thĩinĩ wa kaunti yakwa na ndaremwo nĩ gũkũrĩha rĩ nĩ tondũ mbia koni cinanjanyika ndũĩ mbia ciakwa ti cia wĩra ũmwe ingĩkĩremwo nĩ gũkũrĩha mbambo anta kũu wandĩkĩtwo andũ nĩ magĩkorwo maremwo nĩ kũrĩha mbia iria ũrathimandi rĩ no wĩikare kũu na gĩthũri na nĩo makwandĩkĩte reke niĩ njuge hihi mahota gũkorwo mauga nĩ makũregana na itua rĩa president tondũ mamenya nĩ magũteng'era igoti-inĩ no niĩ njuge ũguo nĩ mũtongoria wĩ hau ugo wa president wĩ igũrũ na nĩ mabatarĩte gwathĩkĩra ugo wa president tondũ president akiuga ũguo nĩ aramenya andũ acio nĩ aramaikarĩrie thĩ na aramenya na harĩa marathĩkanĩire rĩu niĩ ndio batarĩte gwathĩkĩra president nĩgetha maũndũ mao marũmbũiyo thutha thengiũ mũno Munyere na ũgeithie mũno andũ a Kabatini noguo ngwĩka asante tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndung'u wa Mburu yes sir ũcio nĩ Charles Wanyike wake mari kuma Sabasaba na Sabasaba nĩ kwega gũtina ũru nĩ tũgakena mũno twaigua ũguo nawe ndĩrenda gwĩtĩkia wĩ mwega asante sana thank you rĩu rĩ ndĩkĩambia ũtegeithie ndagĩtarĩ Ragaro na ndiĩ ndamenya Ragaro ndagĩtarĩ na ũtetire harĩa ciũkagĩra ndi ndamenya wega ndageithĩka nĩ gũthikĩrĩria ngũthikagĩrĩria tondũ agĩtũma mũrwaru amwĩtigĩre ũndũ ũyũ na Mboni Galore no ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ na nona ũteti wake ũkoragwo igũrũ wa Eriki ũkoragwo igũrũ biũ rĩ ithe ndũkuona koguo ngĩtũngana na mũndũ ũtarĩ wa raini yaku rĩ
Tamonjoreri nete kugeria tungikuruhana nake kiyote tijoke ndware tutungane nake kugeria te hau tiho turi Kuri kiuria Nĩngũkũoya njeo. au tuciragia muno turagie ndagĩtarĩ erĩkiraga ri tungitungana nake na nĩ ndwarira ndira na nĩ tũrakuruhana kiyote tigire waraini yake ri kugeria te kana ndikuga no athece makiure no rekere igira nderetire Charles akwa ngigirira ũhoro ũyũ wa president ri president nĩ mũtongoria wa bũrũri na reke tugie atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga atĩ kwĩra ndagĩtarĩ amwe mahigetwo ri no kwandĩka no mũkataba mekĩrire no ndĩna magũtĩ ndagĩtarĩ ona amwe arĩa rĩu thaa ici tũraria guo ri ndĩna ma national government nĩyo ĩkũrekereria mbeca ici ĩkorwo national government nĩyo ĩheaga counties mbeca na ĩkorwo nĩ makĩrũgamĩtie ũhoro wa nazi gũkorwo atĩ gũkerwo gũtirĩ na mbeca ri that means ona mũkataba ũcio ũrekĩrirwo aya marahanyũkire gwĩkĩra mũkataba a gavana a Kiambu na kũrĩa kũngĩ ri mbeca irekererio kuma national no rĩndĩ rĩu nĩ kwambĩtie kũhana ta kwĩna kagucanio hanini koguo ona acio matiĩrĩhwo ũcio nĩguo kũrĩ njoke njuge atĩrĩrĩ ko nĩ kũrio tondũ ũndũ ũyũ igoti-inĩ rĩahenire ndukũ 60 ndagĩtarĩ nĩ metĩkĩre macoke wĩra nurses nĩ metĩkĩre macoke wĩra hena andũ angĩ njiguagĩra tha mũno ta rĩu gũkona nĩ tũraiga ũhoro wa nurses ũhoro wa mĩcara ya nurses na ũndũ ũcio ndirarega igoti-inĩ tigori mũno ũndũ ũcio igoti-inĩ for 6 days nĩgetha macoke maerwo nĩ atĩa megwĩka na president ĩramera metĩkĩre macoke wĩra ũndũ ũcio ũkĩaragĩrĩrio na tondũ tũtirĩ meciria ma president nĩ atĩ tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri rĩ nurses acio nĩ yake na ithuĩ ona ithuĩ raia tũrĩ yake koguo nĩ tũĩ wega president angĩkorwo agĩcirĩria andũ ũru na nĩ andũ ake na tondũ nĩ tũĩ wega nĩ arenda gũtiga legacy njega rĩ nĩ tũĩ wega hena solution kana hena ũndũ ũrĩa ekuma naguo na aime na ũndũ mwega ũtekũhurt nurses na ithuĩ raia na ithuĩ tũtekũhinyĩrĩrĩka njoke njuge atĩrĩrĩ tarĩ kwĩna tuombe tũrore kwĩna drivers eho matwaraga ambulance acio nĩo makaruta okay mena nurses makaruta mũrwaru harĩa arema gũthondekeka wega biũ akorwo nĩ ribaru arenda nona nake ndereba ũcio onake onake tũngĩtũgwĩciria na meciria mangĩ rĩ tũkoria atĩrĩrĩ ona matereba mau makoragwo acio makuaga arwaru acio rĩ maragĩrĩrio nĩa ĩtondũ mahanaga ta mararuta mathiaga nĩ mararuta kawĩra kandũ kamwe tondũ nĩwonaga mũndũ nĩ arerutĩra ũtukũ na mũthenya gũkorwo ena ngari ĩyo mena nasi nona nake agakorwo nĩ atigĩrio tondũ tũngĩgĩtua kumbũria maũndũ tũtigũthiĩ tumbũrĩtie maũndũ mangĩ na nĩkĩo ũrona mũgomo ũmwe ũngĩoneka rĩ department ici ingĩ nacio nĩ ikũbatara gũkorwo nacio ikĩrorwo nĩguo gũkahana ũguo koguo gũkoneka Kenya ta gũkorwo ĩya striking nation. Thank you mũno Charles. Asante sana. Ciugo cia bata mũno. Thank you mũno na ũtinde wega. Haya Nyambura wa nyina wa Gathua kauga atĩrĩrĩ language ĩrĩa ĩiguagwo gũkũ Kenya no mũgomo nĩ marĩhwo arwaru nĩ marathĩnĩka mũno Juthufu Gatunge Msafi akauga atĩrĩrĩ Manathi matibatie kũrũmĩrĩra guoko kũrĩa kũmahũnagia failure to that mekuona kanyoni wa ngethe kaka Josh Gaddafi ojetereire message icio ingĩ cigĩkĩrwo harĩa ũguo TV-inĩ yaku kaka Josh Gaddafi nake akauga marũmĩrĩre uga wa president na ũrĩa ũkũregana na mũrũgamo ũcio akorwo akĩrũgamio wĩra Peter Chege nake akauga atĩrĩrĩ maga kũigua president mabatie mabutwo kwĩna manathi maingĩ mũno gũkũ matarĩ wĩra magĩrĩire mainũke kwandĩkwo angĩ nake Willy Machocho Machocho 1 akauga atĩrĩrĩ manathi mũkerwo mũcoka wĩra mukarega ni mukerwo mucoke wira ni munene mukarega ni muĩ wira wa ruhiũ ruria aheirwo haiya angĩhũthĩra angĩhũrithia thĩ ni muona ũru Friday haya tugire etagwo ke decree Karuku Martin akauga atĩrĩrĩ rĩu gwakinya hau no matukanĩrwo tondũ gũtiramenyeka gatiba na president rĩ kana uge wa union nĩ ũrĩkũ mũnene sure no ndũĩ ona Uhuru president akoragwo under constitution correct Thuku wa Kahenya akauga atĩrĩrĩ Kameme TV Kenya #gĩkĩratha gakĩoha nĩko koyo ũrĩa karĩina haha hatirĩ maũndũ merĩ na thirĩ maheo mbeca ciao kana or else Juthufu Gatunge Msafi manathi mabatie kũrũmĩrĩra guoko kũrĩa ĩno nĩ gũthomete kũmahũnagia failure to that nĩ mekuonio kanyoni wa ngethe
James Liki mafatie gutia uga wa president na gucoka wira kama wa chapo nake akauga atiriri ni marumirire uga wa president tondu ni aramenya uria areka na niyo a Kenya niyo marathindika Fita Shege maga kuigua president mafatie mafutwo wira kwina manathi maingi muno guku bururi-ini matari wira magiriire mainuke nigetha kwandikwo angi ina wacio moka na complaints haya uguo niguo urauga kuri uguo message-ini andu aingi marauga Uhuru agiriire kurumirirwo tondu niwe mutongoria wa bururi buroni gukwira maundu meri undu wa mbere ni ati andu aria mareciria ati andu aya no mafutwo matiri na meciria mega ni undu wake maticiiritie haria kabere ni tondu wa riri ona mungifuta aya murenda mathie tondu ni marega guthie wira mumafute imutigwetha angi acio angi moka abotige moka what is the first thing magwika to register into the union that is if they are not in the union as of now now migrate into the union that means that they are unionizable employees magwika atia makurumira direction ya union yoyete koguo nao mukufutaya acio angi maigire mabire kuruta wira union yuge twathi kogoma meke atia ona magome mumafute mwethe angi eo ni party ni gitaruru kiria ya mheshimiwa Kio go support kuga atiriri signature saino ni Moi na Rimo 97 amwe ni makuire na amwe makiandikwo ero acio ero mugukigoma matiagoma tondu ni ero bokire na makiambia kuroba kiongerwo mationgagirwo o tondu ni ero exactly koguo ni gitaruru kiria kionia tidagitwira gutuhorithia gitaruru koguo ucio coincidentally aragio horo aragaro macio ti maiciria mega atikuga ati riu ati andu ni magwe ni makogomai mumafute ona aria angi muri andika no mari endelea no mari makuingira umuthi marifort wira umuthi merwo ni union ni kogoma turagoma rucio matigakorwo wira koguo solution ni ki alafu gwire ka undu kangi undu wakwa wa keri ni ati bururi uyu kumana tene ni twafomire pattern na ni ironekana ta pattern iyo ni twa me perfectire ati gutiri kindu turioya kada gutiri kindu uri heo no ginya ugirwira kana ni wiathi kana ni kuongerwo mishahara kana ginya ni gitigia kia uteti no ginya urirwira ndukaheo koguo aya unions ici ciothe ni cimenyete uguo na cikamenya atiriri tugiuga haha niho tukugitira andu aitu it will not be easy no ginya tugirwira ki rights cia andu aitu do you really want to start a fight na unions ciothe ni tondu ariri ungiambiria na imwe kotu nayo yingirire acio angi mawika mekite ati maigirite yo manye na tirira ingirire thiino wa kotu na tini one na itini maraigire thiino wa kotu koguo it is very important kumenya atiriri handu agutinda tukiuga ati ni bara turarwa na andu reke twikare thi twarie twitikanire tutwarire bururi na mbere ni tondu bururi uyu tutikatwara na mbere na kugoma tugatwara na mbere na ku make sure that andu othe ni maragunika o government policies shike implementwo effects ya nurse strike niki kwi level ithathatu cia health care in Kenya. Level ya mbere itagwo level 1 itagwo community, level ya kere ni dispensary kwambata uguo na aingi me level 1 2 and 3 ari ingi pio ku ni kuo mari preventive medicine, preventive care kuria community health riu ni magomete dispensary icio igometwo no raheana chanjo no ra prevent which means mirimono ya kugwatania kina whooping cough na ki oguo reciria reke ngwire o toria magomete hindi iyo ingi tha ici ni tukwambia polio vaccine again ni tukwanjia vaccine nyingi tutumire bilioni nyingi iria tungiamariha and we are good at that. We just create problem, just becoming hard to do things. No, that is, I'm telling you, it is not going to take long. Within 1 year, utasikia mkurupuko wa cholera na nini. Na borore ke gwere ka undu kamwe. For me diarora
maundu maria marare hotari big four agenda no ori ihana I na dina my own reservations ngau atiriri nyamu eno ege ya ku improve ni gukoro a tough challenge ku implement ogerora madagitari na twina dagitari haha ni otwira gutiri mundu athia kuhonera dagitari kiria thitari gukorwo gukundu wa guthie go stabilize mundu ahona ti kuhona mundu athia kuhona ki mucii ati ugathie uga stabilize thitari ukaheo dawa na ukirwa atiriri dawa eno urinyuaga tablet imwe kana igiri wa ritariga kiria either muthenya umwe I mean once a day or twice a day after meals itiguo dawa nyingi cikoragwo ci after meals na daitari nuri njira nikidi how ndiri ndanyita wero ati urinyuaga tablet imwe kana igiri after meals ie ukainuka mucii no stabilize rio we handu hega ukainuka mucii wainuka mucii wina meals icio cia guteithira horo cio wa dawa kugiko uranyua dietary akwirite ukanyua waria gwatuika riu nginya irio icio cia kuria nduri implementation imwe ni icio gukorwo cia tough challenge and ikio ndirauga no ngia tungirora ki economic revival ya bururi uyu but most importantly kugiko nginya riu stabilization zone eyo turauga ti dietary kiria dietary icio turathi go stabilize riu nurses ni magoma riu guti na stabilization athi na mbere it meant that being a disaster na ti undu mwega koguo tunyitane ta Kenyans tweke kindu gitagwo in the spirit of national unity in the spirit of handshake iria riu mwetire handshake tugeithanie nginya na nurses twikare thi twariririe maundu maya tucokie bururi uyu na mbere thank you ragarurikia ndirakwira bururi atiriri bururi ni witu na maundu maya mothe tureka ni maitu tungima challenge na turwe namo macokaga gutuhura koguo ri turorage wega uria wagiriire gukorwo hindi ciothe tondu kiria kikega kwi mundu ungi ni thumu kwi uria ungi na kiria gi thumu kwi uria ungi ni kiega kwi mundu uyu ungi nikio riria kwina maundu maingi mawagagu kana mena mathina he mundu ukoragwo akigetha bilioni hindi iyo koguo ndukana keneria mundu ucio ungi ararira kana ukoiga ni mabuto andu mandikwo mena ciana na ki turore atiriri niki tungithondeka nigetha o mundu tugiriririe mathina maria mangioka bururi-ini uyu kuma hau nigo ingiuga maundu maya mothe ni sector ciothe koguo Kenya ni itu tutige kurora negative kana positive na hau niho njugaga atiriri ta handshake twendere na handshake ya Raila na Uhuru thank you na buru ugeta nginya nurses mukageithania uguo mwageithania na ndagitari na ugeta nginya arimu aigio ukoragwo wira thank you muno asante sana buru asanteni sana ni ukoragwo wi wira munene muno kuroka na atiri mundu uramuriha na tigo thank you iria tumwiraga na gacai kaya tumwira rucini ni ukoragwo wi wira muritu muno na mwega muno koguo ni we appreciate uhoro wanyu guka ragaro wa joy ni undu wa itwaranirie tumenye maundu uria maikarite